Mbica ya ciana cia airĩtu irĩ na ciana na ingĩ ciohete nda ikoretwo ikĩyumĩria kwa wĩingĩ kaunti-inĩ ya Meru, gũkĩrĩkana icigo cia ũmbunge cia Igembe ya gatagatĩ na Igembe ya rũgongo nĩcio igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ na njĩra nene, kũrĩa mwaka ũyũ tu ciana 1,700 nĩ ciohete nda. Kama jana niliambiwa nitafute hao watoto in one village within 1 hour. Kuambiwa nitafute hao watoto wale nilikuwa najua na wenye sijui, niliita wachichana hao waniandikishe. Niliandikishwa more than 20 girls wenye wamezaa tayari wako na watoto na wenye wako na mimba na wengine wame drop out of school na wengine wanaenda shule. Nilistuka nikauliza, if one village iko na hao watoto, what about others? Kũringana na kanitha na athuri a Njuri Ncheke, kaunti ĩyo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa ciana kũhanda nĩ ũndũ wa ũkĩa, ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda, o hamwe na aciari gũtiganĩria ciana ciao. Watoto wachanga kabisa, watoto wa chini ya miaka 15 ati wamefanywa mabibi, na wale wamefanya mabibi ni vijana wenzao ambao hata hawezi kusimama na wao. That is pathetic. Kwa hivyo changamoto ile tuko naye ni wazazi waanze kazi ya kumondi watoto, wawaambie ukitaka kula machungwa ambayo imeiva, si machungwa ambayo iko mbichi. Kumana na thĩna ũyũ, thirikari ya kaunti ya Meru ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ciambĩrĩirie kambĩini ya gũthuthuria kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ, itemi-inĩ rĩa kũũcarĩria kĩhonia. Kwa wale wanaenda maternity, kama kuna 20,000 women, 40% ni watoto, na tena watoto wa miaka 10 na 14. Last year karibu watoto 270, watoto wa 10 to 14. Hao watoto sana sana wakienda kupata watoto wanafanywa cesarean section. Ukienda hospitalini ulize daktari kama hiyo Nyambene pale county hospital, watakwambia ukikuwa na ugonjwa mwingine siku hizi ni ngumu sana kupata theater. Theater iko occupied na watoto wakizaa. Rungu rwa kambĩini ĩno, oho thirikari nĩ ĩrĩ na itanya rĩa kũhũrana thĩna wa ciana kũhikithio tene, o hamwe na gũtambĩria mũingĩ bata wa gĩthomo nĩguo gũtigĩra ona ciana cioha nda itigũtiganĩria mathomo mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.